Harĩ kaunti 9 iria rũhonge rwa mũtharaba mũtune gatagatĩ ka bũrũri rũrũgamĩrĩire, iria nĩ Nyĩrĩ, Mũrang'a, Mĩrũ, Kĩrĩnyaga, Embu, Tharaka Nithi, Kĩambu, Laikipia na Nyandarũa. No Laikipia, Kĩrĩnyaga na Nyandarũa andũ matathamĩire macukuru-inĩ kwĩgitia ũgwati wa mũiyũro. Na rĩrĩ thirikari yathanĩte cukuru iracokereria kiumia gĩũkĩte, bamĩrĩ makĩria ya 250 iria ciethete ũikaro macukuru-inĩ kaunti-inĩ icio ingĩ 7 citiũĩ cikũrora nakũ. Mũhano ta kaunti ya Nyĩrĩ, thukuru cia Gĩthirũ, Thũngũma na Kĩng'ong'o nĩkuo ũikaro wa bamĩrĩ 40, na kuona bamĩrĩ ĩmwe ĩtaragwo gũkorwo na andũ 5, aya nĩ andũ marakuhĩrĩria 200. Kũringana na rũhonge rwa mũtharaba mũtune, Mũrang'a cukuru-inĩ wa Ngũtũ nĩkuo andũ makĩria ya 250 mathamĩire. Kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, bamĩrĩ makĩria ya 41 ciethete mwĩgitio cukuru-inĩ cia Gĩtongoto na YMCA Mũgona. The devastating effects of the floods and landslides are also being felt in the education sector, with various schools experiencing infrastructural disruption and hosting internally displaced persons, IDPs. Embu bamĩrĩ 50 ciĩgitĩtie mũiyũro cukuru-inĩ wa Njerũ, Mĩrũ bamĩrĩ 2 ciregitia mũiyũro cukuru-inĩ wa Kĩrimba, nakuo Kĩambu bamĩrĩ 41 ciethete ũikaro cukuru-inĩ cia Angaza Kĩno, Kĩa Mbogorari na Karũri Banana. Gũtiũĩkaine kũrĩa bamĩrĩ ici cigũthiĩ mbere ya thikũ 4 cithirĩte nĩguo kwehera cukuru cihingũrwo. Gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ ĩhamũrithĩtie bamĩrĩ 817 iria ciraikaraga cukuru-inĩ 6 kuma cukuru-inĩ wa Mũnainĩ Nyĩrĩ, wa ACK St Mary's Kĩno, wa St Augustine, wa Mwĩhoko, wa Luda na wa Kahawa Wendani. Ici 5 cirĩ kaunti-inĩ ya Kĩambu. Ona ethari ũgwati wa mwaraho wa maĩ mahiũ 290 nĩ marathamirio kuma cukuru-inĩ wa airĩtu wa Ngea, amwe maratwarwo mũciĩ-inĩ wa ciana, angĩ maratwarwo kanitha-inĩ wa AIC Kamũcira, na angĩ marakomborerwo nyũmba mĩeri 3 mebange. Kũringana na rũhonge rwa mũtharaba mũtune, kaunti-inĩ ici 9 cia gatagatĩ ka bũrũri nĩ kũrĩ na bamĩrĩ ingĩ 1081 cirĩ na andũ makĩria ma 5,000 mathamĩire kwa andũ ao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.